Munane
amukira giteo no amukira riri mwathani we niwe wikite maundu maya mothe Ngai witu we niwe wakwambarario muno iguru muno mwathani we niwe mwene indo ciothe na niwe uheanite niwe witikagira maundu mahoteke na niwe witikirite we give you all the glory o Lord nitwagothathaiya gaturume ka uthingu amukira magongona ma ngoro citu amukira magongona ma ngoro citu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nitwaguteana nitwakwambararia muno na nitwakugoca ni tondu wa ithaa riri na ihinda riri twakinya mwathani tukiamukira ageni icio aitu nitwamamukira na ngatho cia mwanya na riu twakugoca ni tondu wa hau tukinyite na turenda kunyitithania moko maitu tukuhurire makofi tukwira ni wikite wega mwathani ritwa riaku rirogocwo na riwambararia amukira ngumo na wamukire ugoci wi Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho hurira Ngai witu makofi mega ena ageni itu you are most welcome. You are most welcome. Hallelujah. Hallelujah. Take over my brother. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you so much. Thank you so much. Ageni itu maheo handu ha guikara. Na make sure haria uri ni wona handu ungikara thi. Ugatigirira ati haria we uri ni wona handu ha guikara thi. Tondu mucio ni munene muno makiria wa gutwiganira ithuothe. O mundu ciana cibango hau ni mundu witwa James twagire ciana hau na nje maundu maitu mothe ni meguthi wega. Thank you so much Dr. Jeremy Damaris na ageni aku tondu wa guka ni wega muno makiria na gutukinya utukinyite tondu Ngai ni agwitikite Ngai akuhuthire na njira ya mwanya ukahuthika na ugatuika mundu mwihokeku niguo maundu ma magatuika ma kuoneka thiini wa itura riri. Bwana asifiwe. Mwathani agoco. Okay, nije mutikiri akeni inyuothe hakiri mundu thiini wa ngoro yake ina uritui aroria Ngai atiriri ukigera guku uratigite gwakwa ku ona he mundu ngiroria Ngai atiriri ukiona andu aya ni maitho maku matiranyonaga ona he mundu nginyinga reciria Ngai ni akurire riu thikũ ici ndonaga
atari ngwiciga indamuonaga Bwana asifiwe no ni kwenda umenye ati ona hau wikarite Ngai no wagucuthiririe one wewe mukenu ni wakenera kirathimo kiene akuhingirie mahoya ma ngoro yaku no ko Ngai yetagira munya wa umuthi tukarunga na haha ithuothe nigwekira wira mahoya maku mahingio Bwana asifiwe tondu tu wagwathika peke yake tondu Ngai angikuria kuria kiuria mwanake urugumite mbere yaku ndirabatara maundu maingi ndagwititie mbeca ona hatiri andu akinyite kuga ati baba wao agoco teru ni njuga ati mwangi kana njuge mwangi wa andu agoco ndauga Ngai witu agoco no hau ndauga amen Bwana asifiwe igikinya handu njuge ati Jeremy Damaris agoco kirai tondu we ni mundu no agikorwo ni Ngai uri kunengerire muoyo ndirauga agoco wina gitumi gia kuga amen Bwana asifiwe haleluya toika tukenete uguo no kamenyaga atiriri hau wikarite uriganitie na thu ya uhoro uyu igwa muyo tekuga amen ukamenya ucio ti wa mwena witu wona mundu utukite githithi giake ukamenya ucio ti wake ti wa mwena witu tondu aria mari mwena witu ni moe kuga Ngai agoco mundu acokagia atia agoco muthani Bwana asifiwe na ni kitokire guku ithuothe twatiga maundu maitu ithuothe niguo tuke twikire wira wa kirathimo kiria Ngai aneanite thiini wa mucio uyu kugera family ino agoco muthani Ngai akauta Jeremy Damaris okuria guothe amurutite niguo Ngai we mwene onekane na hinya wake wonekane thiini wa mucio uyu na tondu ndikwenda kuya mahinda na ndikwenda kuona tarenie ugu tida hangieria muno gwenda gwita ndungata ya Ngai jite ndungata ya Ngai ni njue kuria uma kanitha no hunjeirio na kiugo ni kiaririo no ni kwenda wambe unyihe utige macio mangi maria mothe uwi uthikirie uria Ngai